Good gatho cia mwanya muno makiria muthenya wa mothe na ngonyitagene thiini wa ceceni ya Inoro TV ni makinya mathaa ma gutonya thiini wa thoko tungetiria biacara irathi na mbere na kwigaria thiini wa sekta itiganite gwiraga ande mwonjire na mbere menganga wa Njoroge na itana kwira kuria guceretie umuthi nyambe thome ndumiriri ciganona kuria kwa SMS yako ya 22488 odumwe na namba yakwa kana kuria wa Facebook ya Ng'acu Njoroge na ya Inoro TV. Mheshimiwa Jane Kiharawe kuria Naivasha itheka muno no geithia ikaria kuria mwena wa Naivasha na ona muthuri ugwitwo First Mayor muthuri tutete muno umugeithie muno na muthuri ugwitagwo Merija ari okumena wa Naivasha onake ageithike muno wa muthia ni tondu wa mahinda wa njara matha umuthe matiri na muceco marathie guthie ni muthuri mutungatiri wetagwo Reverend Bidani Shege wa kuria kanitha-ini wa Full Gospel kuria mwena wa Mlolongo acio marugamirire aria aingi mokete kuhitukira njira ciakwa itiganite cia ukinyaniria umuthi nguceretie guku kaunti-ini ya Nairobi kama muthuri wetagwo wa Mbugu ugikia mwitho thutha wakwa ni urona hena indo kuona haha nya gutwira ni ndu wanathie mathukuru-ini ukona kwina mariko manene muno mathaburia manene nduri wamenya uria mathondekagwo muthuri gwitagwo wa Mbugu akoragwo agithondeka cia mathemba tocio niwe twi nake muthenya wa umuthe nigetha akorwo agitutariria makiria cigie wira uria akoragwo akiruta. Karibu sana bwana wa Mbugu thiini wa ceceni ya Inoro TV ari witamburukie wega nigetha andu aitu magikumenye na ona nginya ritho ria kambuni yaku. Njitagwo Daniel Ngojiri wa Mbugu na ndamunyita ogeni kambuni ino itu ya Dreams Liner Agencies Limited kuria turutaga wira wa gucinirira kana fabrication ya mariko. Bwana wa Mbugu wira uyu wa wambiriria ri na uria ukitio kurite nginya haria ukinyite umuthi. Kambuni ino yambiririe mwaka wa 2018 na itanya ria gwaka mariko na indo ingi iria ihuthagirwo muno ni macukuru ma public na private na kundu kungi kwina uingi wa andu muno ni magukorwo makibatara kurugirwo ka marugirwo indo ta migate tukigia na reciria ria kwambiriria gwa kumakira mariko. Equity Bank reciria ria okire twambiririe wira uyu tugikinya handu tukiona hingo ya corona mbeca citu ni cia kwama muno macukuru-ini na niho twathire ngima approach ngimoria kana no magerie guthairira na makinengera mbeca ndabataire na ngithii na ngihota kuruta wira na mbeca icio na ikindeithia muno. Ringi ni tuheagwo LPO tugathie tukamonia na magatuhe mbeca na hingo ingi ndenda kuongerera ngari ya pickup ya gukuaga indo cia wira ni marahotire kuthairira haria ndiratigitie na ndirakinyaniria itanya riu. Ndenda undaririe nigetha andu makoma makinyita wega na njira ndikanikiru wega ndira makoragwo mugithondeka ciothe ni iriku ni ngwetire mathaburia ndenda gwete ciothe ni iriku na hihi o kindu wira wacho koragwo ari ariku. Concept itu tumitaga energy saving tukambiriria na mariko macio metagwo boilers ma stainless steel mabati tuhuthagira stainless mariko mandu kuma ringi 1,000 2,000 makuhota kurugirwo na thaburia yo nene biu. Ongorwo ni indo ta migate ni turamathondekera product tweta baking oven ikahota kunyihia thogora wa migate kwi cukuru tondu magura mitu na kini makuhota guthondekera migate yao keki indo na mariko mau. Ukona mugate ongorwo atarwo na ciringi 60 duka-ini ni akuhota gukuruta mugate ucio na cost ya ciringi 40. Ni tucokaga tukamathondekera riko ria gucamukia mai iria twitaga hot water system. Ogo ni lita 1,000 2,000 magacamukia itha na gas na ngũ ni tukumathondekera special chamber ya kiria marenda guthondeka ongorwo mara prefer gas tukamathondekera riu. Tucokaga oho tukamathondekera machine tugwita waste disposal machine kana garbage incinerator ya gucina takataka iria ingioneka cukuru-ini igacinwo completely igatuika ikauma muhu. Oho ni twina indo ingi ta dust bins cia cuma cikaigwo compound ya cukuru kana compound ya handu hari uguo na ikahota kuiga environment etheru. Indo icio nicio igucoka icokaniririo takataka ria uma hau itwarwo haria central place ya guthie ku destroy giko kiu. No ngorwo ni indo ta cia gutukania indo ta juice he machine ile haha ngumuonia ya juice ya gutukania in a large scale ona yo no turathondeka. Ngorwo macio tuli na ventilators cia eco extract hot air
kuma horo ingikorwo inene ikaumira ikagucia gate na kuja ni mucionaga guku iguru wa industries ori na dining hall kana kitchen ndu wa ndogo yo ventilation ni rutaga igacoka igatuma gukorwo kuri fresh. Nyogwetire ni macukuru mukoragwo mugitargeti muno na ma institutions hihi no nyende unjire muhota kumakinyira atia hihi muthiaga mathukuru mukamakora mugakora arutani kana muhuthagira njira cia muthamba gutigira ati mwakinyira mathukuru? Tudiraga na muno na association icio cia arutani tukamenya riria mari na workshops tukamatwarira informal exhibitions tugathie tukamonia indo citu tugakuwa samples na aria makenio nicio hau magetia order ciao na aria magutwira turumirire tugakirumanirira nao tukamahurira thimu twauma conference icio. No riria gutari na conference ni tukoragwo na regional managers across the country tondu macukuru makiri across the country tugathie door to door tukaraniria na aruta na principals na andu aria angi maybe mari atwika involved na procurement na order icio igatwika cia gukinyanira. He mundu anjira nguria ciuria igire ha inyitanite kia mbere ni uhoro wigie mabati maya ma steel kuria magiraga uria mathogora makihana and two ujire uhoro wigie aruti a wira ni nyu matureinaga kana mokaga magithomete magithio na mbere na wira. Mabati ma stainless steel ni mabati a bit ni mari thogora munene kidogo koguo riu no nginya tukorwo twihariirie wega muno kuri gukorwo kari ni kuriga nginya na haria twarutira wira ni hakuhi na haria indo icio ciendagio no tungikorwo tukibatara muigana wa mabati mari maingi ni tuhotaga kwiyitiria nja ya bururi na tukama import magoka tukarikia order ya twinayo ingikorwo inene no iko ni order iri mwemwe tukugura guku tondu kuri na hardwares around na guku tukathie industrial area tukagura tugathondeka kia turathondeka. Uhoro wa aruti a wira hari aria tukorwo na permanent guku tondu aruti a wira riu makoragwo na tare departments hari aria mari workshop hari aria tutumite sales na hari aria marathie gwaka mariko ku macukuru-ini na kaingi riu ni gukora mari handu central guku Nairobi no ni turamatuma ona korwo ni Mombasa kana Kakamega na kuria kungi magakorwo magikinya haria marabatarikana tondu guku wira urutikaga almost 40% wira uria muingi makiria urarutika kuria ground na nikuo tukorwo tukihota kumatuma. Training yao yothe yumaga haha workshop makambiriria haha makamenya kindu haria kirutagia kuma haria thi aria maraingira especially kuri na aria makoretwo ku already acio tukarutithania nao makoni aria angi na riu aria mathie kwaka kuria ground-ini magathie makonio ni aria makoretwo wira-ini ucio nigetha ruciu ngikorwo na bata ungi ni uguhota gutuma uria wanyita na uria urarumirira wira tondu na kuo thiko ici kwina challenge ya imwana oka thiko 2-3 ugakora ni aremererwo ucio gagetha mundu ungi ugatrain. Thini acenjirie muno na toguo wa gweta mabati mugira mabururi-ini ma nanja ndirehoka ati mutithia kuriha mukihuthira mbeca cia Kenya ni kunjira muhuthagira mutaratara wa muthemba uriku gukorwo mukiriha and two rire inyui murahorania mbeca na customers anyu hihi tondu thini gicenjetie murahuthira njira cia muthemba uriku? Hau tuthiaga ukaihariria na mbeca wa mbere ni wambe wike urie mabati maria urenda marauma atia wona wamenya marauma atia kaingi ugukorwo ratarirwo na in terms of dollars ugathie hari bengi yako ya Equity ugatarirwo ukerwo conversion ringi ya muthenya ucio wakorwo riu tariu ni ambatite muno igakinya kindu around 142 shillings per $1 ugatarirwo ukerwo riu ino ukuiga ciringi ciganona magagika macio mangi ukaihurio ugakirwo ihurio ngo ni form cia gutuma mbeca makarenga account-ini yaku tondu ukorwo nayo mihariirie na mbeca iria irendekana wauma hau warihira murigo kuma hau hangi riu nayo ni makubanga no ukiugire haria mukurikanira uke guku Kenya. Uhoro wigie transactions riu ni ukora customer kaingi thiko ici wira ndurutagwo na cash mukumwira atumire pay bill kaingi hari pay bill tuhuthagira ino ya Equity ya 247 hau hangi magekira account number yaku na within the same immediately ugakora mbeca ciaku customer iria guikiria ni uraciona thimu-ini tondu ni wina njira nyingi cia kurora mbeca ongorwo ni internet banking ni ukuhota kurora ongorwo ni mobile banking ni ukumenya kana mbeca icio kweli ni ciagiuka ona ugakihota gukinyanira ugatumira customer waku rithitio haria ari na mitambo ya thimu. Gikuyu akiugire ruciu ri bata muno ona gukira umuthi
ndio inyuĩ hihi mũreyona kũ mĩaka 5 6 7 yũkĩte mũgũkorwo mwĩ hamwe ta kambuni? Twarora rĩu harĩa tumĩte nĩ tũkinyũkĩtie makinya, no rĩu ona turauga nĩ ta kwambĩrĩria turambĩrĩria. Nĩ tũreciria ũhoro wa gũkorwo na even a bigger workshop na tũhote gũkorwo tũkĩandĩka andũ aingĩ makĩria, nĩgetha ona employment ĩno tũrarwo nginya nĩ thirikari itũ ĩkwambio na ithuĩ twambĩrĩrie kũhota gũkorwo na capacity nene gũkĩra ũrĩa tũrĩ na tũkũre makĩria. Akĩamũthia biũ hihi tũkiumĩra tondũ mathaa nĩ mathirire, ũkwĩra andũ aitũ atĩa na mũno makĩria nginyagia anake na andũ arĩa me thĩinĩ wa biacara ũkoma ciugo irĩkũ? Mawĩra marĩa gũkũ o wĩra ũrĩa ũrĩ hakuhĩ ũngĩũrũmĩrĩra nĩ ũkũhota kũruta na ũtigie kĩndũ gĩa gũgũteithia gwaku mũciĩ na maũndũ marĩa ũrenda gwĩka nĩ magũhotekeka. Thengiũ mũno Mr. Wambugu, wĩra waku nĩ mwega na ũkinyona hau ũkinyĩire. Mathukuru nĩ marathiĩ maingĩhĩte, thirikari nĩ ĩrakiuga ona rĩu ciana irĩkĩrĩaga thukuru-inĩ irio cia mũthenya, koguo wĩra waku no gũtherema nĩ tondũ thirikari nao nĩ ĩroka na ĩgachip in nĩgetha mũkĩona mawĩra maingĩ. Asante sana no gĩthiĩ na mbere na wĩra waku. Mĩroreri ngwĩciria no wakĩigua rũgano rwa Mr. Wambugu atwĩra ambĩrĩirie hĩndĩ ya corona, andũ makĩrĩra kwĩ mũrimũ wĩyonire opportunity na rĩu nĩ akũrĩte nĩ athiĩte nĩ atwĩra kwĩna aruti wĩra mekũruta Kakamega angĩmena kũrĩa gĩcũa-inĩ, koguo wĩra wake no ũragĩthiĩ ũgakorwo ũkĩandandũkĩte. Tũtanathiĩ breaki, hihi ndiũĩ kana nĩ ũĩ atĩ gũkũ gwitũ bũrũri-inĩ kwĩ mathukuru ma kothi cia moko, mathukuru 2,286. Ndũroĩ rĩu no wamenya. Mbugu aranjĩra tũnyue maĩ tũthiĩ breaki, nĩ tũracoka oro rĩu. Nĩ ngatho cia mwanya tũrĩ thĩinĩ wa gĩcunjĩ gitũ gĩa kerĩ gĩa tabarĩra ya wonjoria na ũthundũri. Ndakwĩra nĩ ngũthiĩ na ndigũcoka ũtheri ngũka ndĩna mũgeni. Namba yakwa SMS nĩ 22488. Ndoka na mũthuri wĩtagwo Kĩbatha wa Njoroge, twĩtagwo ũndũ ũmwe, tũkorwo tũkĩrunga maingĩ makonainie na kũramata na gwetha ũtonga, na tũkũrunga ciĩgĩmainie na kĩndũ gĩtagwo idea na entrepreneurship. Nĩ ta kuga rĩciria na ũrĩa rĩngĩtuĩka kĩndũ kĩngĩthondeka ũtonga. Icio no ciũĩ makĩria niĩ ndiciũĩ. Karibu sana Bwana Njoroge thĩinĩ wa ceceni ya Inooro TV, na o tũguo ndakorwo ndauga nĩ atĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũrunga kĩndũ gĩtagwo idea na entrepreneurship, na no nyende ũgĩtarĩrie mĩroreri witũ mwĩre hihi na njĩra hũthũ idea na entrepreneurship nĩ kuga atĩa? Kĩndũ gĩtagwo business idea nĩyo twĩtaga innovation, na innovation yukaga ni kuona mweke kana gukorwo hena need ikwenda gwika atia gutuika fulfilled, na nigetha need ituike fulfilled no mwaka ukona mundu witagwo entrepreneur wakorwo na need, wakorwo na mundu ukaweza kumfulfill that need, mundu cio kwa entrepreneur cikanyitana. Innovation ni idea applied as opposed to invention area etagwo ni ugiuga ni tuge na githungu ni idea manifested, it just manifest no wa me convert me apply do no wa mitua innovation na no wa feel need na need yo nio egutuika commercialized ni entrepreneur ni getha gatuika biashara igakorwo ni gũthondeka ũtonga. Nĩ wagĩtarĩria na nĩ wakiuga ũrĩa idea na entrepreneurship cioka ikanyitana, no rĩu kĩũria nĩ gĩkĩ, idea ĩno kana rĩciria rĩndĩ na rĩo nĩ atĩa ingĩrĩrutithia wĩra nginyagia mũico wa ũhoro rĩtuĩke ũtonga? Idea ona wakorwo nayo hana ũguo ĩtagwo kĩndũ gĩtagwo commercialization, ũkamĩtua kĩndũ ina biashara, kĩndũ gĩkũhe andũ value na kĩndũ gĩgũcreate wealth na kĩndũ gĩkorwo na chain ya kũruta ũtonga ngana tuge hihi mbeca. Koguo nigetha idea ĩtuĩke commercialized rĩu no mũhaka ũthiĩ ũcarie resources, na resources icio nĩ cia andũ arĩa mangĩhota gwĩka guo wĩrĩngĩ harĩa ũngĩrutĩra idea ĩyo na mbeca ũtwara idea na mbere nigetha ĩtuĩke ithugundwo ĩtuĩke kĩndũ gĩkũrehe ũtonga. Rĩu nĩguo he maũndũ ũgwĩkĩra macio na matwĩtaga factors cia creation ya wealth, tũgĩthoma economics indo ciĩtagwo RAD, ĩkĩo nĩ kĩmwe labor, rĩu hamwe na iria ingĩ ciothe innovation na capital ciothe ũciĩkĩre nigetha cituĩke
cia njita ciothe nĩ ciũkirĩte wealth na idea ĩtuĩke kĩndũ kĩonekana na kĩndũ gĩgũteithia andũ. Ta bũrũri nĩ tũrabatara gũkũria onjoria aitũ ũtonga wakorwo wa gwĩta, na no nyende kũmenya hihi microfinance terĩa we ũkĩrĩ mũikarĩri gitũ wayo, hihi nĩ ĩtemete itemi rĩrĩa rĩagĩrĩire harĩ kũmenyithia andũ aitũ atĩ kũu nĩkuo mweke mũnene ũrĩ na maingĩre kuo nĩgetha makorwo makĩararamia njĩra ciao cia kwĩmathĩra ũtonga? Nĩ mahĩmbĩirie mũno ũhoro wa microfinance, tondũ na thirikari itũ hena maũndũ ĩkĩte ma Uwezo Fund, Youth Fund na maũndũ ma mũthemba ũcio, na ĩkanengera mabengi mbeca icio mathiĩ nĩgetha mahe andũ anini mũno mahote kũruta wĩra. Andũ nĩ mahĩmbĩirie ũhoro ũcio, no kĩrĩa hihi gĩho nĩ kwaga ũmenyo kana kwaga kũmenya, kwaga kũigua matiũĩ, tondũ mũndũ no akorwo ena ũndũ angĩka no ndoĩ atĩ no ũke kwĩ bengi ĩrĩa ngoragwo ngĩtongoria aheo mbeca na ahote gwĩka maũndũ, agetigĩra atĩ nĩ ekũrio ũhoro wa security, nĩ ekũrio ũhoro maũndũ maingĩ ma mathabu make, ũhoro wa maũndũ maingĩ. Rĩu twĩ biacara ndutagwo nĩ maũndũ mana kũu thutha, biacara ndutagwo nĩ maũndũ current na marĩa megũthiĩ na mbere. Na rĩu maũndũ macio ma bengi ta icio cia microfinance nĩ wona woka no ũheo mbeca no ũtarĩ na maũndũ macio maingĩ, as long as nĩ ũkũhota gũconvince kana ũkũhota gũtwĩra atĩ idea ĩno yaku nĩ njega na nĩ kũruta wĩra, na haya thuthure tondũ na thuthure tondũ mekũhota kũrora mone nĩ ma biacara nĩ kũruta wĩra, nĩ ũkuona mbeca cia kũruta wĩra ona ũtarĩ na security, ona ũtarĩ na history ya performance ya mbere. Na nĩguo andũ aitũ magĩrĩirwo gũkorwo makĩmenya, na nĩkĩo na thirikari itũ yekire yarehire bengi ici nini cia kũhota kũdeal na mũndũ ũrĩa wa kũrĩa thĩ, tũmĩtaga bottom of the pyramid, mũndũ ũtarĩ na sophistication nyingĩ, mũndũ ũrenda kũingĩra akeyaria akaiguo akathi kũruta wĩra ũtarĩ na maũndũ maingĩ ma mathabu ma cash flow na maũndũ ma mũthemba ũcio. Koguo andũ aitũ kaingĩ rĩrĩa mekĩte nĩ kwa ũmenyo ningĩ na guoya gwĩtigĩra wathiĩ bengi arona rĩu gũkũ nĩ ngũrio kĩ nĩ ngwĩrwo ũũ, magĩe na ũmĩrĩru na ũrũme wa gũthiĩ na gwĩtĩkia atĩ maũndũ no mekĩke na magĩkĩka, na nĩguo bengi icio ciĩkuo cia gũteithĩrĩria. Na nĩkĩo na thirikari ĩna fund iria ĩnacio cia gũteithia raia, cia gũteithia wananchi nĩgetha mahote kwĩrũgamĩrĩra, tondũ ũrĩa nyitĩkĩtie na twĩtĩkĩtie ũtonga ũthondekagwo nĩ andũ na nĩ andũ ũrĩa risk takers. Mũndũ ũrauga atĩ aca niĩ ndigũthiĩ kwandĩkwo kũruta wĩra ũyũ na nĩ wĩra ũkwagĩra na ngũthiĩ ndĩũtungate ndĩũtumberie na wagĩre. Rĩu andũ kĩrĩa mekwenda gĩtũmi gĩatũri gĩaku nĩ ũmenyo ũcio atĩ no ũthiĩ handũ njĩkĩre njuge ũrĩa ndĩrenda, njerethere, njiguo na ndeithio kana heo kĩrĩa ndĩrenda. Na tũkĩrĩkia nĩ tondũ wa mahinda tondũ ndero nĩ mathirire, nĩ wagwĩta ũhoro wĩgiĩ gwetha ũtonga, no nyende ũthathaũre ũndũ ũyũ ũthumbũraga andũ aingĩ mũno thĩinĩ wa meciria. Ũtonga nĩ gwethwo wethagwo kana nĩ gũthondekwo ũthondekagwo? Ũtonga nĩ gũthondekwo ũthondekagwo, na ũtonga ũthondekagwo kuma meciria-inĩ ma mũndũ, na ũrĩa ũreciria nĩguo ũgũconvert ũtuĩke idea. Koguo ndũngĩthiĩ atĩ wathiĩ gwetha ũtonga, na nĩtuonete ona andũ arĩa mathiaga maka-inherit indo tondũ matiathondekire itinyitaga, tondũ icio nĩ macaria nĩ mona no wathondeka uge niĩ ngũikara haha nyanjie ũndũ ũyũ na ũndũ ũyũ nĩ gũteithia andũ, kĩrĩa ũkuona nĩ mũno kĩndũ nĩ service nĩ value ĩrĩa kũheana nĩ gũthondeka ũtonga. Koguo ndũngiuga atĩ ndathiĩ gũcaria ũtonga tondũ no ũthiĩ ũcarie wa indo cia hihi cia family, na nĩkĩonaga tondũ ti gũthondeka gũcaria wacaria indo icio itinyitaga. Koguo ũtonga nĩ kũrĩ niĩ nĩ gũthondekwo ũthondekagwo, no ũthondekagwo kuma meciria. Nĩkĩonaga mũndũ akauma atarĩ kĩndũ akahũthĩra hakiri ciake kana na makambuni maingĩ maumĩte ma mũndũ ũmwe magakũra magatuĩka kĩndũ kĩnene, tondũ ũtonga uma meciria-inĩ na nĩ gũthondekwo ũthondekagwo na ũthondekagwo na meciria. Thengiũ mũno bwana Chairman, tondũ ũguo wakorwo wagĩtũthomithia wega mũthenya wa ũmũthĩ, na ngwĩciria nĩ manyita na mũno makĩria hau warĩkia naho atĩ ũtonga ndwethagwo na magũrũ no nĩ gũthondekwo ũthondekagwo na hakiri. Magũrũ nĩ gũkinyanĩria ũtonga ũcio nĩgetha wagĩrĩre. Nĩ ngatho cia mwanya na nĩ ngũcera oro rĩngĩ nĩgetha ũgĩthiĩ na mbere na gũthomithia andũ aitũ. Nĩ rori ngwĩciria nĩ wakĩiguĩra ũrĩa twagĩthomithio nĩ Chairman, nĩ agũtara na nĩ ngwĩraga
mugi eragwo ni mutare yondirehoka twana watuika mundu mugi tondu ni watarwo na hau ni hoto gutirihira tabarira itu muthenya wa umuthi gutikana uria wendi na guru wa shares urahanaga thiini wa kiumia giki na nikwiraga wona shares icio ukamenyaga ona kuu no kumwe gwa kuria ungeigithia no korwo ukimathira utonga aikari akuria mwena wa Limuru ni kuo gwa chairman umuthi ni nyumo kwa mukira ngeithi tucemania kiumia giukite oroha mitambo-ini ya Inoro TV gwiraga ndi mwonjoria na bemwe ng'ang'a wa Njoroge tuthie na mbere na gwetha indo.